Rũcinĩ rwega mũthenya ũmũthĩ nĩ tabarĩra ya Kimuri. Kĩrĩa gĩatũma one ngĩtheka nĩ atĩ Kimuri anga kĩanjĩrĩirie tene ona tũtarĩ tũroka on air. Nĩ matanya maitũ nĩ mũrarĩtie wega. Rũcinĩ rwanyu nĩ rũrathime. Niĩ njĩtagwo Michael Njenga. Gwitũ mũimuto manjĩtaga Njenga wa Mbũi. O ta mũtugo twĩna njamba ya wĩra mũthenya ũmũthĩ. Na ĩna kahoma kanini. Pole. Ta ĩyo ĩkuo mũno. Twarĩkanĩire ciana cia Ngai. Ko Ngai nĩwe mwene thĩ rĩ. Ndũrĩkĩona ithuĩ ciana ciake. He andũ mathayo ndika mũgwanja yuga atĩ inyuĩ ona angĩkorwo mũrĩ ehia nĩ mũĩ ciana cianyu nĩ cimwĩtagia indo na mũkamaheria. How much more will your father in heaven give you? Hena mũndũ wĩrega kũgweta akoiga atĩrĩrĩ. Njenga no iro nĩ mareta andũ athomu mũno, nĩ maragacĩra mũno. Nĩ mabagĩrie gwĩtanga andũ mahana kĩmwera. Mũndũ haga ndigiri yake rĩo rĩheo yaku woe kũrĩa ũkwenda wego nĩ ũkuha mahiga-inĩ bangi muongereke mwena atĩrĩrĩ Ngai rĩmwe nĩ arathimaga nginya imara maritũ nĩ aciendete tu ena mwĩhoko nĩ ikerira no ũngĩthiĩ kũmaramara ta cia Ngai ũngĩringwo nginya nĩ mango ona hohe mũthuri tũrania nake atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩtũmaga arĩu nĩ maina kĩgoco mũno ati mũrĩu anyua akĩinduka thi akĩina shetani akiniona nina tetemeka ũkarigwo atĩrĩrĩ ona hena mũthuri ũmwe wa gwitũ anyua hĩndĩ ĩyo chibuku yokire chibuku chibuku kĩarĩ kĩatoka kĩhanaga tarĩ ũcũrũ mwĩru etagwo chakura kinywaji one nĩguo akĩambata handũ rĩ augaga atĩrĩrĩ ndebebekaga moto-inĩ wendo na thaika njoya naguo theri wakuo mũingĩ ũkanjangarĩra akoma harĩa rĩ ũkĩra kaita mũtĩ-inĩ akaigua atĩrĩrĩ nĩkĩ ngoma ũnjũragia ndũĩ nĩ nduma ngoma ũnjũragia kĩ na nĩ guoya anyway karibu Michael nĩwageithio nĩ senator Ifre Maina nĩ ndageithĩka mũno handũ ndenda kuya ndina kahoma ndathiĩ handũ ya pharmacy yogetha tũmĩthaiga yes twanta histamine njigua atĩ twa kũiganania maĩ thĩinĩ wa mahũri yakora senator hau aranjĩra pilot ũrĩa mũkoragwo nake wĩtagwo Njenga arĩ ũkuo ũmwene nĩ ndĩrongereire gachage no ndagecirie kana ndĩrarĩ nako nĩ rangi ndĩracenjirie nĩ kerũ anjĩra atĩrĩrĩ nĩegũtũhe mũthenya ũmwe tũmbũke na nĩagagĩtwĩkĩrĩra maguta tena mbia cia kũrĩa nĩ tũgekua koguo nanjĩrire kũgeithia mũno anjĩraga atĩrĩ mũndũ wĩ kabũri kamwe rĩ ndangĩhithio tondũ na kau gake ndarahũnia mĩrĩo kũu nĩkĩo kwĩragwo atĩ itonga thĩinĩ wa itũũra ikarathimwo tondũ rĩrĩa gũkorwo ng'aragu nĩkuo mũkahithia kĩ mahiũ amen anyway mũthenya ũmũthĩ rĩ twenda kwaria ũhoro wa mwana wa Kahii na thank you twacabanirie na tũkĩruta wĩra mwega mũno nĩ nyonete maciaro thank you mũno koguo ndũmĩre finot nĩngũgũtũmĩra ũmũthĩ twenda kwaria ũhoro wa rĩrĩ Michael mwana wa Kahii tũrĩ na kĩũria kĩmwe tũrĩũria atĩrĩrĩ rĩrĩa mũtumia agĩa kana ga Kahii na rĩngĩ makĩhĩtania na ithe tondũ gũtikĩrĩ ciana cia rũhuho gũkaga atĩa mwana ũyũ rĩrĩa akamwĩra baba no baba no yuko nĩ mũhenagia ugaga atĩ nĩ aringirwo nĩ kĩrori kana tũraga kamĩtĩ thire rũraya gũthiaga atĩa so mwana wa Kahii so twĩna prophetess Monica Kibwe karibu sana thĩinĩ wa Kimuri thank you na you are very smart thank you so much hera mũndũ wanjũria Njenga rĩa gũikara mũkenu karibu sana thĩinĩ wa Kimuri Jesu narĩa kũrĩ mendũgũ mũno thank you mũno geithia eroreria Kimuri na arĩa maragũthikĩrĩria nĩ ndageithia mwĩroreri wothe ũkũrĩa ũratwĩrorera Ngai akũrathime ndũgacenjie mĩtambo ndĩna ũhoro mwega mũno tondũ ndĩ single mother mwana wakwa araturn 12 years na ndĩmũrerete for 11 years ndĩ wika na nĩngũshare nawe maũndũ marĩa mothe hetũkĩire na ũrĩa Ngai anginyithĩtie nginya harĩa nginyĩte na nĩ Kahii karathiĩ 12 years now ndakũra ndauga atĩrĩrĩ nduonaga to ũkũgũithia mbei wera rĩngĩ njamba ĩrakwĩrorera ũkamera I'm a mother of
a boy of 12 years riu gutuikaga atiriri wenda ng'ombe na kamukwa koguo ro tekwenda kamukwa ri ni agithie na wenda kuhitha mwana waku ati niguo mundu akwenda ndingihitha na ndire ndahitha nginya social media ini thio na Facebook yakwa Instagram yakwa all over the face of my boy ikoragwo hau to ndire guoya na ndahitha mwana uyu ri njoke gutuike kwi mundu urenda kuhikia na ni hithire mwana ingereherwo muthenya wa uhiki kana after uhiki Wana nigo guthuka ndona twina mutungatiri na no ri twira prophetess ni kuga atia ni ngumwira is it a prophetess tondu wa guikara haha na ni urona thiina wa the yake roho uria kuhanda kuria turaire nige twina turaire daire muti no uria mundu aragi no uria mundu aragi chigo jihana kana kugagira njenga gugagira muthuri Muikuyu Robert Jojo tondu ni muthuri Muikuyu ningi twina Robert Jojo ni muthuri Mugikuyu karibu sana thiini wa Kimuri kuria marerorera na aria marathikiriria Kimuri ni wega muno Ndiritu ni wega Njenga karibu sana na ni ndamugeithia murega na mwiroreri ni ndakugeithia wa Kimuri na njuge ati Ngai ni akoretwo ari nani ni ngoretwo ndina ihinda riega mwaka ni turahinguririo oro wega na ni ngoretwo ngirorera tabarira eno uri wa kanitha na uri thiini wa ndundu cia ndi wa kanitha uriku wa mubia okay niguo wa gatoreki na ndikire o muthuri wa kiama tondu ndi Mugikuyu na Ngai ni aginyithitie makinya mau ngakihota gukorwo ndina mutumia na ciana riu ngagicoka ngakingĩrio kiama-ini ni athuri a kiama uguo riu na kundikirio kuna no ndirakiruta wira ucio riu ndikire na wega ucio na ihe no muragimaria na ihe no tutiragimaria ihe ithu tutigimaragia ihe ni kuruithia turuithagia ihe good ni kwendaga uge uguo ni twatigi aria maratumira kiugo kiu na mahitia ikona mundu aratumira kiugo kiu ikinyeire to Gikuyu ni warungwo ni muthuri Robert Jojo ningi twina Mbugua Mombi karibu sana thank you muno na eroreri na thikiriria Kimuri Njenga karibu eroreri Kimuri jitagwo Mbugua wa Mombi na ni ngatho muno ndu wa gutwita gutwaririria uhoro wa mwana wa Kahii Mbugua wa Mombi ni mutarani muno makiria hari family na ciana na ndirio mwandiki wa mafuku maria metagwo ma motivation kana ma kwimenya na kwikira hinya na no jikaga trainings cia makambuni thiini wa leadership utongoria na maundu mangi maingi na ndirio muthuri wa Gikuyu ta bwana Jojo na ngwiciria ndi umwe tukirariria mwana wa Kahii ndi mwana wa Kahii ugereire maundu-ini maritu maria turiaririria haria no andukia undu wa gukorwo ureretwo ni muciari umwe utakihikire na gicoka kigia na ciana nyingi ta 11 ri ndwari undu muhuthu no ngwiciria muciari angimenya fata wa mwana na amenya uria agirire kumukinyithia makinya we mwenyewe ngwiciria gutire muciari single mother kana ena single father tangihota kurera mwana na gatuika mundu wa fata na gucie mundu macio ni muturaririe muthenya wa muthi asante no akiona giathe ni giuke giathe ni giuke muno na ndrona ona andu already ni majitie kwaraniria na ithuĩ thie na mbere na kwaraniria na ithuĩ especially aikorwo we single mom kana single father ona parents yothe reke twaranirie turania atiriri mwana wa Kahii ni ha turorira thiini wa Central Province kana handu hothe Gikuyu kiaruma kuratuika thiini wa anake 10 eri tu nio mahikanitie acio angi either njohi kana mundu ni arigirwo kana mundu ndari na daretuma yule mundu etumaga tugakugaramika nona mundu uyu kamwana gaka ni karetuma ni keharia hangi na kiuria gigakorwo gigiuka kaingi atiriri ha gukinya handu thiini wa Central Province hakinye handu ati we do not have anake mekuhota gukorwo ati nio maranengererio muthi ni ha twatereire ikinya Mbugua thank you bwana Njenga ngwiciria ngwambiriria na kuga atiriri uturo wa mundu kuma riria e mwana
no rigithanio na uria tuhandaga mbegu kwa muhiano uria tuhandaga mbembe mbembe yothe grade njega ni agirire kuhandwo na itungatwo wega ikatuhe maumirira maria magirire no mbembe ona i grade A itumite grade A grade A ingega kuhandwo tiri-ini uria umiagirire the right environment ingega kuhandwo tiri-ini uria umiagirire ona i grade A na yage gutungatwo uria kwagi mbere nene kindu kia mbere kia bata muno tiri uria wagirire tondu mbembe ono ngimitungata umiororere mai o muthenya no ihanditwo mahiga-ini ri otarugano riria twiragwo rwa Biblia rwa muhuri wa mbegu ri mbegu yo gutire kindu ikau no wira wa tuhu na ngona atiriri ngihutia hau muhuri wa mbegu na prophetess haha maita maingi ni twiciragia ati mbegu iria ciagirie kuma kindu ri twiciragia ati thina wari o environment tiri no mani atiriri uma fundamentally haria ikinya riorire thini wa uhuri wa mbegu icio ri ni ati muhuri ni agire uigiririki urari horo wa rume botige ni togoka brother botige kundwana maitha macimba tondu wi umwe wao we hamwe wauga atiriri ati kaingi tublamaga mbeu tukakuona muhuri wa mbeu tondu riri muhuri uyu turarwo ni Kristo ri ni agirire gukorwo ena one very important ugi kana umenyo na nikio Bible itiraga turaga ni kwaga umenyo na matu kumenya atiriri haha ni mahiga-ini hatingimera mbegu haha ni miigwa-ini hatingimera mbegu ino ni barabara ni igukinyagwo ino ni barabara kwina nyoni so number one challenge bwana Jega ciana citu irakura thiini wa environment ya mahiga na miigwa na barabara tondu irakura number one na the number one mathina maria mothe methi no ni no njugi o number one ni mundu etagwo muthuri mathina maria mothe methi ne urata muthuri ka mundu rume kana mundu rume ni tukwiro ni bwana Jojo no tondu riri muhuri wa uturo muhuri wa ciana muhuri specifically wa mwana wa kahii ni muthuri koguo ri muhuri uyu mbere nene niwe wagite number one umenyo tondu hiyo nake ri ndahurirwo haria hagirire na ndatungatirwo nigetha atuike muthuri mukinyaniru bwana Jojo ni gutwira number 2 turahura mahiga iguru ni kuga atiriri and this is very important gutire hingo ingihota ni guteithia mwana wakwa mukurire-ini wake mwana wa kahii angikorwo mitugo yakwa ndiri Ngai-ini mwana wakwa wa kahii na wa kairitu ndagatuika kiria athomithagio thukuru na kiria arathoma internet-ini agatuika uria onaga ithe period ongorwo ithe ni anyuaga njohi itikia kana urege mwana ucio no akahutio ni njohi kana mwana umwe wakwa no akahutio ni njohi ongorwo ithe ni ari ungumania kana mitugo ya nduma na twiciragia ciana citu itiramenya ciana citu ni iramenya baba ni ahenagia mami baba no rata na hauja baba ni corrupt no ungumania ni moi ni kuria matutiaga matingitwira no ni kuri marera ciana aciari ao koguo ri ni hatwatereire ikinya number 1 ithuĩ tahuri na muno makiria muthuri niwe mwene mucina niwe mwene ciana muthuri niwe odiko taproot muri wa itimu riu muti uria muri wa itimu ni utemetwo nduri ho ndwenyitirire thi utigitwo tumerito tunini twetaga subsidiary roots tunini tucietaga mitambiro tutangihota kuhunia muti mai na irio iria muti urenda biu muti ucio gathi uhwererekeirio kiaga matunda na vaina ne muti ucio ni kuma ukoma umuthi niguo micii ihana micii ina andu no ni andu sorry ni kugo tukwete ciana ikwete aciari marariro muthenya akamenya mwana wakwa ni anyuaga vangi no gwikatia ngumwanjiatia na ithe niguo hana uhamira hau muhuri wa mbeu ati muhuri wa mbeu noe oe uria niguo tiri uria munoru niwe oe haria niho njira tatuhe
uhoro waku we mwenyewe watwira wina kahii ka miaka 12 ukarerete for 11 years kwathire ati thengio njenga uri ngiuga ni ati toguo bona Bogu arauga atiriri muthuri niwe kiongo na muthuri niwe gitugi kia mucii na niwe okuite mbegu ithu tutikugaga mbegu nigo tuhe mutuheaga ni nyumuko mukuite mbegu ta arume kana thuri koguo mbegu ino ri riri uramihura kana uramigirira tiri-ini ri ni uramenya atiriri ndirigirira mbegu ino tiri-ini wa Monica nigetha tuture family ikurugama no ri uria bona Bogu arauga ni atiriri ahuria ya mbegu ri matiroraga haria maraikira mbegu athiaga agekira hau arauga kire-ini meigwa-ini njira-ini barabara-ini kana haria akinyirira tondu ndari serious ndari na future ndarona miaka 10 gukorwo ona tu mutumia muthaka ona tuta oteri nathigirira mbegu hau atatuite itua ati mbegu ino ni ngurimira mbegu ino ni endaga mai ni endaga thumu ni endaga kina na kina koguo ahuria ya mbegu bona Bogu arauga ri ni ithako makoretwo nario ugakora teri ni wetereire no we nduri serious hari urenda kuiga mbegu ciaku we haha na we haha na we haha na we haha uri ngiuga ni atiriri arume na athuri ara twena in our society ni matuike responsible akihanda mbegu yake ni amenya ndirahanda mbegu na ni ndenda kuona muti ukukura ngatua matunda no ndirahanda mbegu haha na rucio thi ngahande mugunda rucio ru rungi thi ngahande mahiga iguru rucio ru rungi migwa iguru imwe no ikuraga newe mwe ungiende kure wita mundu rume no nginya umithingate no nginya ukorwo kimenya haha ndi haha seriously na muturire wakwa ni haha na ndahanda mbegu ino ni nguitiriria mai na ndimikurie na ndimirere no twena thina mwe njenga yangikorwo nake muhurio wa mbegu ri ni itumbire ho utuheaga uhoro wario tuna thina mwe njenga Kenya mbegu ati onake ndarerirwo good niguo ndirenda kuga mentorship ya mundurume from the word go ni arekereirio tondu mundurume ni oirwo ni mundu wa hinya we ni ahuragwo ni njui hure ihuragwo tene muno no gakora kana gakaheta ri example hindi yakwa ni ngikura ri ndakoraga ni ndacererwo mucii ndiritu ndacererwo 6 ngore danger ni ngwira mami kuria nyuma ni nguhurwo nginya iboko no kaka kahiri ni karika riakwa no nago katha igiriri guti mundu rakoria umako watindako niki giatu mocererwo kogo from the word go kana gakahe ni karekirio tene na uri ingienda kuga ni atiriri mwana ucio riri arekio ri ni agimara ni agitwika muthuri we oye uguo niguo arerirwo koguo ni ithati muhuri wa mbegu egwika atia ekurera o ri arerirwo koguo from kuma haria kiambiriria thuri na ni bwana Jojo tondu muthuri wa kiama niguo ndaiguaga athuri ni marore kahe ni gatige kuoneka tari gakai kangihota gwikua na ke rugamie ke wika no ringienda kuga ni ta muciari wa kahiri tuhene so dependent on mothers ni kaire tu ne karekagia mamu wao na ihenya muno no kahi nginya karia gakwa karathi miaka 12 nginya yabidire rimwe ni bidaga ugatware boarding nigetha gatwike kamundurume karekanie nawe tondu they are so much dependent ginyenda ya muciari in the womb ni akorwo so much dependent na ninyonaga atiriri tondu ni ndaraga atumia na ni thia micamanio yo ninyonaga mundu angikorwo murituri na kwa kwite kahiri amistritwo ni muthuri wake ri kahiga kana karagia kenda ugakora mutumia thurite muthuri we ndarenda ginya kumuona ginya riria kagia mwana ucio akamumena ni tondu wa riri kahiga kakenda ni kamenyaga mami ni arateswo tondu kahina mamu wao ndongi matigithukania makorogo gakoroge so dependent na nikionaga kahanaga kahiga tigimaraga na ihenya ta kairitu nuonaga ona rimwe kairitu kena miaka 10 kahe kena miaka 10 kahe kahana ta kena miaka 6 kairitu gakoneka ta 12 years ni tondu ni kagimaraga ihenya na ni koi kurekia no kahe gatiwe kurekia na ihenya koguo kahe gakari ni wakaigata ge kanini ni wakahura ni gacui kahure ni gateanio na kuu koguo kiria kagetha kuma keka na kanini ka miaka 2-3 ri kiu nikio gagoka gwika ka kinya 30 years kiu nikio gagoka gwika ga kinya 40 years na nikio rona twina irresponsible men in our society ni tondu wa kihumo kiria koguo muhurio wa mbego na tukimuraumaga ni ikirie mbego ciake meigwa-ini ri ni turorete riri weri yake aikirio ku
kuma the word go kuma gaciarwo ri gatwaritwo atia mitugo yako gatwaritwo atia kahii gaka kakinyithitio atia koguo ni urakora ni gekuhanda mbegu icio meigwa iguru mahiga iguru tondu onako gatiri na mithingi koguo muthingi wa mundurume in our society ni urorwo arume ni mokire ni maruire kana gaka ni gatige guthinikanio kari kanini ni karehwo hakuini uria kakaire tu kararorwo ona gaka karorwo no ithu no menya turora gukero ungigia ndeo guku gwakwo we ndukandehere no kahii gatigo kurehera nda kaire tu niko gekurehe riu mwana kä ucio ri amenyerete guikara as a don't care tondu ni onirio we tutikiaga muno nawe kaire tu niko kega kaire tu niko kangirehe thoni family ini koguo niko karoragwo gagabacirirwo ona kana gakahi from the word go ni gabacirirwo karorwo Jojo no anyita horo ucio ndawigua ati kana gakahi ona kangingira tha igire cio tukuri utiri mundu uri uria niguo gwacoka ukerwo atiriri ati maito wao ri ni meguthiite na mwari wa nyina mathire kuma na iteganga kwao ni meguthiite kuma na uthonianga kwao no kihi gikero kihi gitithiaga uthoni hitithiaga uthoni itego igithaka mubira na kuvara ati kihi ona kingirigwo ni ngari niguo mauga tugikura tikihi ona gitiagiro nginya kurira so kingigwa kuwa muti iguru we ndukurikana ni twatega ukahingwo kiara gigakonoka na nduriuga mucii rwara ni ha ati haha athuri especially athuri a gigikuyu he handu turate makinya ni wega muno na ni wega muno prophetess ni na ciugo icio ciario na ni mbogua ona cio no ciugo njaga na nditu nyambe njuge ati mwana wa kahii na tukiaririria kana tukigeria wetha kihonia kia mwana wa kahii tukambaga kweheria ciana ici ingi cia nduriri ici ingi tondu mwana wa kahii niwe wina thina wa gikuyu mwana wa Omondi mwana wa Wafula na mwana wa Kipkurui na mwana wa Ciongi ndari na mathina mwana wa kahii ndari na mathina ta maria mwana wa kahii wa Mugikuyu namo kwoguo tutingietha universal solution to a local problem. We have to localize it. We have to localize this problem. Tumenye atiriri thina wiha na niho ndenda kurutia mwana wa Mugikuyu ari wa kairitu ari wa kahii aciaro kindu kiria kia mbere giekikaga auma nda ya nyina uguo kiria kia mbere giekikaga ni igongona arutagiro ria ngemi igongona ria ngemi ari wa muiritu akaugirwo ngeminya na ari wa kahii akaugirwo ngemi ithano ngemi icio ni ciari na uria ciugaga o rukemi ni hari uria rwarongoragiria mwana ucio o rukemi ni hari uria rwarongoragiria mwana ucio riu thini wa muturire gutikoragwo na gatagati jega either ni urarathima kana ni uraruma nderi tu hatikorwo na gatagati ati ni warathima nuthu na waruma kurara ndungirara gutire kurara ni kuhiuha kana gwikatia kana kuhora riu mwana uyu witu ri wa kahiri ndakiugeirwo ngemiri ni kiaugeirwo ni bu kwaga kugirwo ngemi mwana ucio ni gwikwatia ni ugirwo bu ni mbugirwo na mwana ucio handu ha kurongorerio maundu maria megari maria mo mari akorwo ni uthamaki mwana ucio rwerukemirwa mbere mwana ucio akarongorerio uthamaki ethamakire we mwene na agacoka guthamakira ruriri na agacoka guthamakira bururi akorwo ni urathi mwana ucio no atuike murathi mundu ugukirwo ni uhoro na akonaga maundu maria matarono ni andu aria angi akorwo ni ugo rukemirwa ruogo rurio hau mwana ucio arongorerio ugo nigetha mwana ucio acoke gukorwo ni agia na gukunuro na agatuika mundu no ri teithagiriria ruriri na njira ya mwanya utonga niki ni rukemirwa kana ruria mwana wa wothe ari wa muiritu na ari wa kahii arongoragirio kana augagirwo hindi iria ciaro augagirwo rukemirwo tonga niki ni tondu mwana ucio ni arendithirio agakorwo mundu uraiganira gutonga ti kugia indo ndiritu ukayuria kuma haha nginya mambatha na kuria kungi gutonga ngoro gutonga ni gutonga ngoro mwana ucio
arongorerio na endithirio kuiganira tondu angiaga kurongorerio kana kwendithirio kuiganira mwana ucio agacoka gutuika mundu mutunyani agatuika mundu uria witaga mundu mwitaga ate mundu mutunyani mwe agatuika mundu nginya ona uraruta ungumania muru muno nigetha na akarehe indo icio gwake mucii tondu ndari na ndarongoreirio maundu maria mega rukemi rwa mwisho ruria twagite gukorwo tukiugira ciana citu ria maciaro ni rukemi rwa ucamba na gutire kindu kibata to ucamba ucamba wi bata muno tondu ucamba niguo tigithanagia mwana wa kahii na mwana wa kairitu mwana wa kairitu ndari rukemi rwa ucamba no mwana wa kahii ni arongoreirio ucamba na tigutwika karau ni mundu wa bara ti atwike karau ni ucamba atwike ate no atwike igiriria muci ucio atwike no atwike gitugi atwike no arugamirire muci ucio no arwirire muci wao no arwirire ruriri no arwirire na muhiriga wao ngemi icio nicio tukoretwo tutekurongoreria ciana icio na ngemi rukemi bata waru niki bata waru kemiri gana kuga horo wa ngemi ni kuga atia na atumia nio makiuga ngemi tondu arumi matikiuga ngemi na ru prophetess no tu tatugire ngemi tuigua ria muga ngemi atumia geko ariri no wamiuga na wauga ri uguo ni nginya hari uri nogera na ndirikagiririo na ti tondu ti ni kuhinga wahinga uguo ni kuga atiriri mwana uyu ri ni wamwendithiria riri aturi arirukaga mahinda maria mothe gutura guku nginya na riria kaima guku atwike ni athie kunyitanira na ngomi cia andu ao athie bururi ucio ngi aturi ekite atia arirukite na mwana wa kahii na mwana wa kairitu ni akigogero ngemi ici nicio ciagite ngemi nirio igongona riria ria mbere riarutagirwo mwana wa mugikuyu ni nyina na muciarithia aria meharia atumia aria meharia kuendithiria mwana ucio maundu maria mega atumia thiku ici muticokete kuga ngemi ona mwituhuraga ithu turi athuri ni twikite maundu maria twikite ni mwana ni turenda kugeria guteithia na inyu mutigagira ngemi ciana ici thibitari ri ndagitari uguo ndagitari ro akuheithia kanari agiko ndoi kuga ndoi maundu macio ri ingi agiciarithio ni ndagitari utari wa ruthiomi rwitu na ndakioi maundu mau guthiaga atia riu hau kana ni akauma thibitari riu kana ngemi ici cira symbolize ki na technology na kanitha na riu gutire handu ngemi ingituika ni iragia na conflict na witikio itu tondu na Jesu we mwene ari mundu mugo ni arongoreirio ugo hindi iria athire thiini wa John 4 agithie haria githima-ini agicemania na mutumia Musamaria marangia maraniria ri mutumia ucio acokire acoka matura-ini agithie akimera atiri ukai muone mundu wahe horo wakwa wa thiini ona uria itaheanaga tondu ni agukiirwo ni ari mukunurire ki undu ucio no na andu acio meku nginya no muthi uyu kwina atumia magukiirwo ni uhoro ucio magikuhe uhoro waku riu ni rukemi jata ni marogore aguthome njata ni maguthome na makwire atiri na nderi tu he handu ugeraga na tigo kuona kuonete no ugene kugera kanitha kanitha-ini to kuo riu njira icio no imwe njira icio no imwe koguo andu acio makiri kuo na undu ucio wiho no uria riu tugarurite na tukagarurwo meciria maitu ni tondu wa gukorwo hihi ni turathoma na ndimwira kaingi njenga ithu tuhana njagatha Kristo tutirumia unduire turumie bio unduire tutirumia turumie bio riu tuikaraga ate njagatha ungitua kumithia mari iruto-ini njagatha ungitua kumithia umire atiriri ndenda kuria karua kau ka wina ko niko ndenda kuhuthira kuhangira kahiu gakwa njagatha igukwira aca ni ndikoragwo ndirua ni ngoragwo ndi nyama uguo tigana nani njagatha ni ire igiri iciukaga haha he mburi wona wamira riu ndenda kuria nyama njagatha ndenda kuria nyama igakwira ni ndikoragwo ndi nyama ngoragwo ndirua koguo ithuĩ rĩu tuhana ũguo tutire nyama-inĩ na tutire rũa-inĩ no rĩu rĩ he kĩndũ kĩmwe twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩririkana atĩ ithuĩ twĩ product cia ancestors aitũ ithuĩ tũtiumĩte kũndũ o ũguo tũkagwa ku tũgoka ta marimũ ithuĩ twĩ products na nĩ tũnyitithanĩtio na arĩa metagwo na gĩthũngũ na nĩo metagwo the living dead
the living dead ni andu aria aitu macokire gukorwo magithii aguka wanyu makomire tene makomire na magithii na miri ya mkongoe aguka wanyu acio ni munyitanite nao no ngenda kumenya ni munyitanite nao ri tageria kuga kaundu kogoru kamakonie tatarogamira hau tondu riri ni prophetess ni arambaruka tondu riri ndukuneka kiutare kiucenji ni undu wa kirikaniro kiria gikuo kwa ihinda riri tiriri ndona you are thoroughly entertained. Thoroughly entertained. No, shigo icio bwana George Waria. Tondu kire kitu kiurie ko kiroka atiriri ni ndathikiriria Michael prophetess aria na ndona bara jamii ucio the watwarira arume ni ahuria ya makuaga mbegu no ndarigwa atiriri uri uraigua mbugua mundu urauga atiriri ndirĩ na ũhoro na mũndũ mũrũme niĩ ndĩrenda o mbegũ ngwĩrerera ũguo mũndũ akaria na swag kwa arĩa maragucagia shisha nĩ shisha Slay Queen Slay Queen no nĩ ya replace ne Samantha Olunde Samantha uroka kuma ndio karo ciragia bioi Derito iyo ni ngoma tumito ndio niguo toiga ũguo to nĩ maũndũ marĩa marathiĩ na mbere na niho turauga atiriri tarora maundu maria mwana wa Kahii riu arareherwo akerwo atiriri mwana wa Kahii akonio atiriri riu ona ndwagiriirwo ni guthie waririe kairetu ona ndwagiriirwo ni guthie mukorwo kuga kuhana umenye karagirio gekagwo kwa guthiago gagathaithwo ukarerwo ready made gitori hau no kuigo riu gore gikuria atiriri ni hariri horo wa mbegu etiguo mugunda uyu naguo atia uyu naguo u wa ukoro ucio naguo niguo ina thina tondu niguo wero nyanjara etiguo ati ugakora hihi kairitu ona kena mbegu yori no maranywa gathigara hamwe no maranywa megwe hamwe nawe mwene ndarenda undu ekuikara under a man that nafata tondu ni corporate yikiri gitao corporate career woman ukakora ati prophetess odake ndangihota gwathika no igwa kan manager ngani ndigochokia hau atia thengi muno atio onio runyanjara ruru nie ndeinukaga riria ndirenda nditaga uria gwenda na riria gwenda na uria gwenda my terms woni wakwa ni atiriri ria ndari Kahii safari line iciokaga na kugwitu na twakenaga muno safari line igioka na kugataga mugakena muno you know Patrick kwaja mwagurukirio mugakena muno na he kaundu hingo iterewaga bwana Njenga niki gitumaga ati safari line ikoragwo na ndereba ici igere safari line gari cia gutengera ikoragwo na ndereba ici ndierewaga co-driver ati ona mathi haria mahotana makiheo champion ri nire maranyitane hena navigator na dereva na dere tondu riri lugendo ru watu utwarithia ngari mathaa macio mothe mikuru na mikoroko ndumaine rukungu-ine mbura-ine marima njira utakugeraga o muthenya tondu matitwaragwo kuria mamenyerete matwaragwo kundu matoi ni hinya muno mundu eguthie wiki na nikio ibuku ria Ngai riugaga atiriri andu eri matingithie karugendo matari kariko ni my understanding ni ati Ngai ombire mucie wa gutelefoni andu aya eri period Ngai ombire mucie wa gutelefoni andu eri na nikio muthuri agiaga mutumia na muthuri akane mutumia wake mbegu ti wene kana njagiri kana wananja na gukorwo ni ndirane mutumia ungi mbegu ri by the way to kuona na kimwiri there is a spiritual connection that's true maroho ma mutumia uri ari ni maingira thiini wakwa mwagaithio maroho makwa ari ni maingira thiini wake etagwo soul ties soul ties that's the word I'm looking for soul ties tutinona no kimwiri tutwariki ura tugwikaga tuma thie kwanyu na asha it is deeper than that urari horo an ideal situation na ideal situation na umani atiriri the law of God watho wa Ngai ndugacenjia gutire hingo gwatuika ati ni tuthomire muno
law of gravity ni yacenjia waikia karamu gaka iguru ri gagathie igo garicokaga na thi tondu oguo niguo kuhana na niguo gutaria na niguo gugutura kuhana uma ni ati na ndirari uguo ndi mwana ureretwo ni single mother muci wothe wa single mother kana single father no nginya ukorwo wina magesha na tigucambia ndiracambia tondu ndukinyanire ucio tiguo wari mubango wa Ngai ndukinyanire. That's very very important. Na riri slay queen ri ndageciria atiriri kugia mwana no kugia mbegu na guciara gutire mundu utakigia mbegu na aciare na kau niko kaundu karia kahuthu muno no riri mwana ni ureri ni kuma endari hingwa wagia mbegu ri kinya riri akauma thino ri umutungatite na njira iriko mbere kwa muhiano nyoni akaga gitara na nie ni makaga ni nyoni na gitara giakitwo na nyeki na gitingiura no nyoni iria itoe gwaka gitara wega ri ona yagia tucui ri gitara kiaura ri tucui tukuagira ku gitara-ini kire tondu gitara ni kiraura gukaga urugari wa nyoni ona yokari urugari wayo ni uratharwo ni mbura ira yurire gitara tunyoni tou tondu no twana tukuaga ni heho ciana nyingi irakua thini wa micii itu ona irengi maitakwite igathikwo tondu ona ithiwe aciari aingi na athuri aingi ni tukwite tugakua ni undu wa mitugo yakwa ugakorwo Mbugua wa Mumbi wikimara mari gitangigweteka na niwe chairman wa kanitha yanyu wikimara mari gitangigweteka na thini wa mwaki wanyu nowe urathiururuka atumia aria mokaga mwaki thini wa itura ryanyu ciana citu ri igagikora irigitwo atiriri muthuri no na jojo ne gutwira tondu gutitwire thingira ona thingira wagari Mbugua wa Mumbi ndoyaga mahinda kwaria na ihe ciake nigetha cinyite guoko na citure ndugira aciiri atiriri Kahii gikuraga igatuika mwanake igatuika mundurume na makinya macio agakinyithio njugi atiriri ni kwaga twagite mwarimu tukaga mundu wa kumuonia njira riu ri mahana mai maria ugire meirutu-ini meirutu-ini awa ciana citu ni ciurite na tikwenda ciurite tondu gutire na gitara na gitara kiu ni njujejo ni agutwira ni thingira uria wari kwa ugikuyu umane atiriri ni urona nginya andu ni tutuire tugete turi ahonoku with all due respect we muhonoku na ni ugaga ni uyi Ngai no ciana ciaku igakinya handu reke ngwire ikarega Ngai ucio nikora hanika uguo ikarega Ngai ucio ikaga guthiaga kanitha ikaga guthoma Biblia tondu riri ni iraremwo ni ku reconcile kana kuringithania Ngai uyu meraga na mitugo ya itiratwarana bwana Njenga itiratwarana aborogame hau ni ngoreta kuga amen nio atokadari kana prophetess yeku ona hana kuruta tithe riu arutire atire prophetess udumwe ndono twathi tukithomaga tutikuga niwe no reke tuheane ngerekano ya riri muiritu yes either ni mariganwo na murume kana ona ringi ona uria ageire mwana ndoe no ri na kahii ta kau gako kahii gaka ri nake muhiki uyu ri aina arume mukoiko no arume mukoiko ni kuga atiriri ni raini uguo agathio umothe ne Kamauro cio ni Njenga ni Jojo na tondu watumira muno ritwa ria kwa reke ndumira ni Mbugua nake ati kahii gaka kararora gakona na riu thina ni atiriri ke haha ri ni karaigwa nyina ri making'ung'uana na hena mundu ukaga kwenja nderu ta ici ciakwa kana cia Njenga na kero ni angu iria cienjetwo last month ticio ire jo mweri uyu icio kejo mweri ucio na mweji no ungi na kimundu giki riu ri ni kiraima nginya muiri nyina na kahii gaka ihinda itondu gia giukari to nginya kiri kirugiro no amnyito ndagweta niguo kahii to nginya gekonote uguo riu ri ni ukurena ko kahii kau ukorwo kahana atia yeti ni mwana murigano na muthuri hiure wa kuheire mwana kana mwagire nake mwana no ni ati ndunaga ukorwo wina arume angi na ti umwe riu kahii gakaro na John gakona Okoth gakona keragwo ni anko keragwo ni anko no ruta mwana waku tauta wa miaka 12 ri ungimuheni umuheni era ni moye everything kahii nako kamuhirigo ucio ri atia wako riu ngwenda kuga atiriri ngiariria all single mothers out there ungimenya wina kana especially ga kahii ona gaka iritu tondu kwanza kana gaka iritu gako in danger ni tondu wa mundurume uroka ni ndi ndaigua case ya mundurume ni athire na mami
na bado no arafuata kana gaka no kona mundu ni ahikia mutumia na no arathie na kairetu ka miaka 17 ka mutumia uyu koguo riria mundu single tanie na wina mwana wa kahiri umenye mwana ucio ndari na gicicio kingi ararora tiga we tondu ri na muthuri nyumba na gicicio kiria na ningwenda kuheana advice eno ati ungikorwo na kana gaka he we mutumia riu tanie tiga gukarera we wika gethere ni uri mama waku you have an uncle ni uri brother ciaku ni uri brother cia mamu wanyu kana brother cia baba wanyu gutingiaga mundu rume thiini wa family yanyu ungituika a father figure kwe kahii gaka gatwarage once in a while onoko ni weekend gakerwo ni uri athuri maugaga athuri aya uri mataraga ciana cia tuhi no waikara nako we wikari gekwambia mitugo tariu kahii gakwa example ri gakegira high heels ciakwa kona gokite na gakoya gakofia gakwa gagekira gagathi gakahaka lipstick gagoka kaja mam niko smart takairetu tondu gatire na gicicio kingi karona kona gore njikaga bana ndekera ngofia ndekera lipstick ndekera kirato ke iguru ni ndekera handbag ni dauma koguo gegukofia uguo ndireka na mwana ni very interesting tondu hetukagwo ni undu ona umwe mwana ari athomaga nginya kuguithia giciko thi mwana ucio uria waguithia na warogota ni athoma giciko kia guithio thi ni kirogotagwo mwana ucio ni athoma wa mwariria wahura kanua koguo ari aragia kahura kanua ukariga gwatiriri niki kiratuma mwana wahure kanua ni aiguire ukiugo uguo koguo mwana alanaga na uria wi hau koguo mwana wa kahiri ni arabatara okoro wi mutumia na wina kana ga kahii nyumba ndugakarere wi wika kaethere a father figure na ti boyfriend ciaku tondu kwi mundu ngiko na 4 kana 5 kana 6 akorwo no uyu ena mitugo yake riu mwana ucio angitukanio na thuri acio 5 kana 6 egutwika ki egutwika mukora iyo ni bomu ikaripuka one day koguo mwethere in a family either a father figure mundu rinyitaga mwana uguoko wona ni arathie kiundu kiho tondu tuhi no turemi na ni tukichwa ngumu nduka we mwenyewe mwaririe no reke akorwo na mundu rume ukumwira uguo weka ti wega ko ithe ari muoyo ithe angikorwo ari muoyo ni wega muno ithe ni arore tondu amwethera rume angekte agikorwo ithe emwe haya kuri ithe matari responsible kuri tariu ri kwi muthuri wateire mwana ndari amurora na ndari amugurira nginya packet ya iria ndamenyaga athomagira kuna ariaga ki ucio ndungimutwarira uramutwarira ukumurutia ku ukumuona ku ringi ni ahikanirie mutumia uria ndarenda kuigua horo wa mwana uyu aramwira if you dare no gugutiga koguo riu hau ri ukaga access so the best thing to do either mundu wa family aikorwo ndungihota ku access ithe koguo ngenda gucokia atiriri okorwo we single mother na wina kana nyumba especially ga kahii okoro no nginya okoro na arume 5 6 ri tiga kumarehe nyumba ne kore nyumba cia gendi uthio kama hange nako no riria wa murehe nyumba eno ri wa mwira uyu ni anko jenga umuthi anko bogwa anko derito anko jojo anko otieno anko fulani mwana uyu ri ona atia biceo agimara no geka experiment ya manko ma no ginya geka experiment ende ku agoro mami ari nacio theri ona ni no ngorwo na 5 no ngorwo na nyambura no ngorwo na wajiko no ngorwo na chieng no ngorwo na ngania to nionire ti uru no amurera uguo koguo angikorwo mundu ucio ti mundu uri urakuhikia na mundu urenda gukuhikia ri wa mbere ukimurehereke mwana waku amenye ni urahika na reke mambe mabond mambe mamenyane mu introduce officially tondu ni ndenda tutenderie na turikire hau katuikirie like emwe ajojo he andu to katwaririo riri taru he mundu ratuma SMS akaga morning derito hi Inooro, I would like to congratulate you for your program. I'm married for 18 years and I'm a father of 5, but since my kids were young, their mother has been separating my kids from me by giving them wrong advice, not to listen to me. My firstborn son is now 17 years and has been close to the mother, and when I give him advice, the mother tells him not to listen to me. When I try to ask about academics, she tells me to stop stressing her child. Just yesterday, I was inquiring about his last term's report from when she shouted at me to stop stressing her child. I'm watching as my son gets lost day by day. Oh my. So sad. We ekuo ethinye wa hado aha no arauga nyina bonde ria ugire ya mwana wa Kahii na mamu niguo makoragwo tugicoka Jojo ni utwira atiriri ithuĩ twita a mama ithuĩ twita friends ithuĩ twita athuri ni atia tugwika twanjie kuoya Kahii gaka
kwanjia gwacokia makinya-inĩ marĩa magĩrĩire. Na maiko tũrĩ ohore tondu maundu mamwe ona inyu mũrari ũhoro wa mbũri cia kĩama rĩ, maundu maya moka hwaĩ-inĩ mũno, na tondu nĩ tũtũrĩte rĩ, gũgwĩkwo atĩa tondu tũrekore twĩ mũtũrĩre-inĩ ũngĩ no kũrerwo ĩhĩrĩ tũtonye thĩinĩ wa mbũri cia kĩama. Ketũikĩrie tabarĩra ya Kimuri mũthenya ũmũthĩ tũkĩarĩrĩria ũhoro wa kahĩĩ na ũreri, tũgathiĩ tũkĩrikagĩra tũkĩũragia nĩ ha twategeire makinya. Tũikĩrie tũcoke kahinda gatarĩ coho.